Reke tuthi na mbere na kwaraniria. Turi ha CCTV footage eno yarekereirio. Na kuma yarekereirio ti andu othe makoragwo mari aritu. Na kwina andu marora maundu na ngo nyingi muno. Thaa ici ni mieri ina kuma family DNA ikuo. Na marerirwo results no metere no ciume nginya mwaka uyu ungi wa 2026. No ndikiri hau. Tugicoke ha video no yarekereirio ya CCTV footage ya muthenya uria kwahire kambuni ya Modern Furniture Pacific. Rucini ruu ri ni kwahire na kwari kindu thinacara. Kwina andu monekire ri makiuma na ange monekire mwaki wambiriria kwina andu monekire makiuma thiini wa building yo ihenya muno makigeria kuhonokia mioyo yao. Hau ona ti hodi ndi haha gatagati ga video yo ri kuma haria yambiriirie nginya haria mwaki uronekera wambiriria na wanene hari gatagati hau ri kurerikana he mathai yaingirire na ngui na githie kuhoria mwaki. Thiini wa video yo ri niturona andu marauma kuu kurahia maikara haraihu muno merorere mwaki. Gutiro na mundu umwe ndonire akigeria kuingira kuu thiini. Not unless ndinde na video ria njuru kana iria nyonete no ukorwo ti njago na hanini. Gutiro mundu no mundu ndonire akiingira kuu thiini. Othe riria kwambiriirie kuhia maumire nja. Tiguithania mauma nja ri magikara hau. Ha gatagati ri ni hobote arauga atiriri ati mathai ni ciokire na ngui ikiingira thiini guthi kuhoria mwaki. Ikirigwo mathai ti firefighter ati maraingira guthi kuhoria mwaki na kai maingiriire ha mataronekana makiingira. Kai maingiriire ku mathai aya mataronekana makiingira. CCTV citarona mathai ri no korwo hihi bote amonia ina spiritual way. Ithuĩ twina maitho maya maitu tangiona no korirwo niguo tondu uria turona na maitho maya maitu gutire mathai yaingirire kuu thiini na monire andu ni mau concentrate muno na video makiona ma divert attention. Mwabe mwiciria andu aya mauma thiini wa building iyo mwegwiciria kiria mwerwo hau gatagati mwerirwo kwi mathai ciaingira ithi ihorie mwaki. We thiini wa video ni ona mathai kiingira kuhoria mwaki. Twaranirie we thiini wa video ni ona mathai kiingira kuhoria mwaki. So tutige kuhenio na ti andu othe aritu. Kwina andu marora maundu na ngwengi. Aikorwo kwi ngui yari thiini no ukorirwo kambuni yo thiini kuria mwakagira ite ni mwarithagiriria ngui kou. No ha video ini gutire handu tuonire mathai kiingira na ngui. Koguo ri tigai kuhenia andu ti andu othe aritu na Jose ndakorira thi. Gutire handu turi tuona mathai ikiingira thiini wa building iyo guthi kuhoria mwaki. Kai mathai yo special atia uyu aratwikaniria mwaki ndi agathie kuhoria mwaki. Na turona andu aya angi menja no korirwo mathai ucio aingirire kou muno korirwo mathai ucio aingirire kou na magic. Aikorwo ni magician no twitikie ni akiingirire no video ini gutire handu tuonire mathai akiingira. Bote tiga maheni. Kindu kingi kuingira kambuni yo ndungiingira uguo. Kambuni yo ni ri soja na ne koragwo ihingite ati ni kambuni open na murango ni umwe na hau murango ina hau iguru na CCTV. Na CCTV yo ne ya mwene go down yo. Iyo taundu yakihiire CCTV no me ugungi mwakigire ni yahiire. Iyo taundu yakihiire ri matigituonia mathai akiingira. Na muririkane kuingira building yo ndungiingira uguo. Kuma tene ndungiingira uguo. Aikorwo ni kuingira no nginya wandike register. Register iria kwirikanaga andu aya matiuikaine mari ariku ri. Andu acio nikimekaga kuu thiini aikorwo matiuikaine mari ariku. Aikorwo matiari ariku ri kundu kuu ni kuri soja ni kuri CCTV ri. Andu acio ni mandikire record iria ciari kuu tondu matiaingirire hindi mwaki watuthuka. Andu acio ni kumaanisha makiraire kuu
Andũ acio ndutige kwĩrwo matiũĩkaine. Andũ acio nĩ moĩkaine. Andũ acio nĩ mandĩkĩte harĩa makĩingĩra hau gate-inĩ. Gate ĩyo toĩkaine ndũngĩhingũra, no nginya uge wathiĩ kũ na wandĩke hau. Hau naho mũkuga atĩa?